tondu riu ri ndeiguire atiriri reke ndimwite mwanake to ti muthuri no ni mwanake na ni akikanitie nena ciana igiri riu ri aimagira kamathaa maya tumagira nduona mathaa ma thaa 4 mwakinyaga mucii akinya mucii no nginya arie no nginya kiatia no nginya arie agakiria na agethamba ati magacoka ri magakihoria thitima nigetha meke atia magikome no kindu ati agata wiki temwe ikoretwe igithie na mbere ri agacomoka miringitini akauma neguthie kinyoja anyita o matakaini thiini na ati ta thiku cigano na koretwe na mutugo riku mutugo ucio riu ri mutumia ri arakiona wega ati amume thutha agakimenya what is really happening anyita amukora tondu amukorire ngari-ini ri na ni athiaga ati agaikara almost 1 hour ri akimuria what is really happening nake akimwira ati he rwimbo rukoretwo ri kumugia muno mutwe thiaga guthikiriria all of that week akoretwo agithikiriria rwimbo na ndona kona ukinegerera mutumia eto ndarenda inegene ti wega ugwite mundu ri ungitarura rwimbo ni rwaku na ni wona ndo wewe bora rugia mundu yes tauni ende ndagitwo ni rwimbo rwa mundu gwitwo Bob Marley rwitagwa agathiriri turubad warumenya rwimbo ndai waru kihura mutwe almost a month wanyita na ni dawa ya rwimbo ni guthikiriria riu yakoretwo ati for a whole week ni koretwo akiuma mundu mwego yeti muno ngithondeka mucie muno ngithondeka muno undu wa mbere ndarenda gukiria mutumia undu wa kenda ndarenda kunegena na mutumia na undu wa gatatu ni arahota ku fulfill wendi wa ngoro yake exactly na guthie athikiriria o wanawa he must be a very either out of rotation auto rotation kana auto play auto repeat auto repeat nditiweo nditagwa replay andu ati rwathira rugacoka now the woman is making a lot of noise ndarona thayo wa ngoro wa mwanake uyu how will you ever please them? You can never please this gender. Yes. Kwani kusikiza wimbo wana wa nini? What is that? Ithare mwana gatagate na ukinyire thaa 4 nitukiuge wage koma mwakiria na akoma thaa 5 kogwa ingiro riri thaa 5 na nuthu wauma wacoka ngari-ini wathikiriria rwimbo rwaku kana rwasami etagwo samikei rwasamikei na rwitagwo nderu ciaku wathikiriria nderu ciaku autori etagwo replay ngari iyo urwikirite gwatete rwimbo rungi urenda kuigua then repeat mode ukambia ku imagine uria athuri acio matumitwo mathie makayane pore kwi muthuri uria ungi ni undu wa gukuirwo muthuri ucio akimanyita akimenyithia nderu cia mwena umwe nekeki uru noguo wacoka woka waingirwa uriri wekomera watonya mbirigiti nduragia mundu nduri mundu rarumbura no I fulfill wendi wa ngoro yaku na ndunokeria uyu ungi mwinake hau arenda akuigua uri ugika atia. These women will always create stories where they are not stories. They are not stories. Ithaigirwa muthuri kwagira guthondeka kihiko ndacio ni gumenya tiriri gitio ona mutumia mangenegenaniria ki mangiurania andu ukite ukenete tha iria waigua ati ngoro yaku ni yaiganira ni undu uri ukwendaga ri mungiurania ki na mundu na riu no ucagure kwamba gugikaranja ugithikiriria rwimbo rwa nawa ucoke riu ugitonye itiguo no kona atiri hatire bata wa gucarithiria ria ngimeke atia makome tondu riu ni uri kiheo gia kuria tono nginya urie ndetiguo na mutumia ku mwega ni aragwetera nigetha agucamba nigetha no kimenyo ra matinda no coke utigire ni atonya miringitini o hindi no ngoro tari we ukaimba kahoro gathie ki ugathie ngari-ini guthikiriria ki ukarwimbo riu araiga atia nga karwimbo gara kega auka kugia ndari karatoko
Ukaigira mbirigitine rwimbo rutekukugia na niwe uthikiriire rwimbo rumwe ithai ngetha ingimari ni warunyotoka tondu kuri rwimbo mundu anyotagira ukaigua ati ndirenda kuigua tu rwimbo ru tu. Now she is creating stories and saying that man has an ulterior motive. No, they always complain. Always complain of nothing. Riu uranagenio niki no turametigirire no ria witagwo Jada. Niwe Jada muthoni niwe Jada Kiss Jada Pinkett nimo thawo Jada Pinkett ura wa Will Smith. Ucio niwe utumakitie araigire thini wa muturire wake wothe kwirutaniria kuria guothe Will Smith anerutaniria wanyita ndari ahota kumukenia maundu maria mothe Will Smith anamwikira ndari ahota kumukenia. And you know she has done also a lot of miracles. Yes. That woman also you know she befriended the friend of her son. And made that son or that friend be the husband. Na Will Smith ndari abo Will Smith ndari atakumukania aigo tutambulite Will Smith guku aigo tumutambulite guku aguthondeka thinema arutaga kasibu agikaga ati acenjanagia kasibu neringi so you cannot uciru nake aranegera ati tondu muthuri ta imagine tarukorwo no uhingurire ka Bluetooth waku no ati niko hingurire ka Bluetooth gwaku uigwe inegene yaringi korwo ri hau ni tondu ati we uko tuko ndurereka tukome ciana ni iraroka thukuru ni ndirokira tene ngokirathie wira nani ucoke ningi uke wambirie kuhurira inegene haha na oria weka tu no kuhingura murango kahora wathie ngari-ini wahinga wekira rwimbo either ni flash karwimbo wagekira ngari-ini radio ya ngari-ini kana wahingura ma YouTube wacoka riu ningi wekira ambience sound iria we daga kabesi waiganania waiganania kabesi wega wacoka iganania highs uria kwagiriire riu uthikiririe ukomeire giti atia uguo ithaa wana wa utari mundu muragiana nake tari mundu murathumbũrana nake wanyotoka ka rwimbo ruu ugacoka nyumba-ini we ugathie no gacibikana mirĩngĩti waingĩra mirĩngĩti-inĩ after wana wa riu mutumia ucio inegene riria ahurite guko na gutiri mundu uranegena take akiuga muthuri wake ni mũru akiuga aciathire ciaikurukire you know the path that matuikanagiria atuikaniirie riu iyo na kuu arathie ndui no egukiumirira atiagaga njĩra Tenera geneya cia man Simon